Karen Nyamu nĩaumbũrĩte ndeto cia magegania ciĩgiĩ Kena Samido na oho gũkorwo agĩtetera mũrũgamo wake kana uge wake rĩrĩa arakorirwo agĩkiuga na gũkorwo akĩrefer to Ndeto as the stepmom of her babies. Na Karen Nyamu arĩtie ndeto ici through her social media pages kũrĩa akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake arĩa marekorirwo makĩrespond na gũkorwo makĩreact thutha wake gũkorwo akĩrefer to Ide as the stepmom of her kids. Na Karen Nyamu nĩaugĩte atĩ yes, ndanauga mĩario ĩyo ena ũũru kana ena any bad intentions towards Ndeto. Karen agĩkiuga atĩ by nature Ide is the stepmom wa ciana ciake. Na as you know, Karen na Ide, they are both co-wives, they are both Samido's wives. Na koguo by nature they are each other's stepmoms to each other's kids. Na koguo she is Ide's stepmom woka nĩ ciana ciake, na vice versa Ide is the stepmom wa ciana ciake. Karen Nyamu agĩtheria ndeto ici aragĩkorirwo akĩaria on Mother's Day na agĩkiuga atĩ stepmom by nature, maybe you need to google meaning, si basi ufurahi. Karen agĩtheria mĩario ĩyo aragĩkorirwo akĩaria igũrũ wĩgiĩ Ide gũkorwo e stepmom wa ciana ciake. Na thutha ũcio nĩguo mũrũmĩrĩri ũmwe aragĩkorirwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana ciake gũkorwo cihanaine na their dad Samido, akimwĩra atĩ yani uliamua watoto wote wafanane na baba yao. Na Karen Nyamu in response niho arakorirwo akiumbũra atĩ ona still she has not yet given up, she still wants more kids with Samido. Karen akihint on another baby, akiuga atĩ sija give up na jaribu one last time. Karen akiumbũra atĩ she's giving it yet another try, she wants to have one more baby with Samido. Arĩ mĩario ya Karen Nyamu akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake na gũkorwo akiuga na kumbũra atĩ she is about to have one more child with Samido, she has not yet given up na nĩarenda gũkorwo akĩgĩa kana kangĩ na Samido. Akiuga this will now be the last time, no she wants one more child with Samido. Karen akiumbũra ndeto ici personally. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.